ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Eddy Nderitu hamwe na mũthuri wake Samido nĩ marakorirwo celebrate birthday ya kairĩtu kao ka last born through birthday party ĩrarĩ ng'emu mũno. Eddy nĩ arakorirwo post mbica cia birthday no nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria, na mũrũmĩrĩri ũmwe arageria kũmũhe cia polygamy between we na Karen Nyamu, na ũrĩa Eddy arakorirwo agĩcokeria mũrũmĩrĩri ũcio aratigirie andũ aingĩ mathamĩtie tũnua. Na before nguonie ndũmĩrĩri Eddy Nderitu aragĩkorirwo agĩikia ĩgiĩ polygamy kana kĩhiko gĩkĩ gatagatĩ wake na mũndũ gwĩtwo Karen Nyamu, she was very happy kũnyitanĩra na family yake na arata gũkũngũĩra birthday ya kana kao, first birthday yani mũmũcoki, kũrĩa marakorirwo makĩina nyĩmbo cia wendo makenanĩire mũno na mũthuri wake Samido. Happy Eddy Nderitu aronanirie gĩkeno gĩake na kuga amazing party it was, thanks family and friends for joining us to celebrate my daughter's first year birthday. The party was on fire. The energy was on another level. To my daughter, a parent's job is never over. It just evolves with time. No matter how many birthdays you celebrate, I'll always be your mama. More blessings, nothing but prayers. In the comment section, fan nĩ arendire kũmenya kĩrĩa kĩratũmire Eddy Nderitu etĩkĩre polygamy thutha wake gũkorwo akĩandĩkĩra Samido irũa gũkũ wa social media akiuga ndangĩtĩkĩra kũrerera ciana ciake na polygamous marriage. Sheila arakorirwo agĩingĩra hau comment section and wrote polygamy works na arakorwo agĩkĩra clapping emoji. Eddy Nderitu nĩ arakorirwo akĩona that comment na araingĩra in the comment section nayo na arakorwo akĩra mũrũmĩrĩri ũyũ wake yeah in hell. Eddy arauga mũhuro ũyũ wa riũa polygamy cannot work makĩria in her world. Karen Nyamu nĩ athiĩte na mbere gũkosi gĩcanjama thutha wa birthday party ĩyo ĩragĩkorirwo ĩgĩkĩrwo kairĩtu ga Samido, nake nĩ athiĩte na mbere gwĩka maingĩ kũrĩa akosete gĩcanjama through picture cia birthday ya kana gake ga kairĩtu hamwe na Samido. Nĩ ndeto ngũkorwo ngĩgũtenderithiria in our next video. Make sure nĩ wa turn on your notification nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ĩgagũkinyĩra. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.